Good, thank you. Gathina mbere na kwirorera inoro rucine. Reverend Mathenge wa itura ritagwo Kiambu ni akugeithia. Ngageithika. Aragwa inclusivity ni njega muno hari bururi wothe wa Kenya. Aragwa ni kaba andu maingihe irio inyihe. No o mundu akeiguaga ari thirikari ni ndiyo kana eyo ni muraririe kuria ari inclusivity irariho muno na turona ni wega muno andu othe tondu twi Kenya nsi thuothe na kiria kirwagirwo ni keki iyo riu koguo korwo mundu wothe no afiru ati ni ena handu kana na part to play ni wega na Kenya no ni nene na keki ni nene ithuothe no turira tuhuru no atiriri bishop hindi ciothe tungithi githurano ri no nginya kuri gia muhotani na muhotwo hau atia hau kiuria kiu ni kiega na kiuria kiu ni kiraumira ona ithio no turaririe tofauti tutirari uhoro wa ahoto a mithemba yothe turari uhoro wa kama ahotetwo na andu milioni 6 thutha wake acio na umane ati acio ni andu aku na ona korwo ore ungetuma mafeel part ya thirikari na wathani no guo mukugia na thayo no ungekorwo kwenda maikare makigwa ni mahoto kwanja kigo kiu kuhotwo korwo no kugia kingi huthika ni kiegega makiria tondu guti mundu wenda kuhotwo na although hakiri na thina wati na BBI twamirora wega turonerario horo wa aria mahoto hare iguru no ndiratwira horo aria mekuhotwo county-ini na kuria local government na kuria MCAs na tugakiuga na tugakiona riu korwo ninge no tuthie na kuuthi uguo twathie na kuuthi uguo tugukorwo ninge tugikirieti murigo munene hari wa njiko tungiuga ati o mundu ahotwo hagie na kireta kiu hagie na haria guthie koguo turi ona thina fiu wa ku address specifically that issue tumenye wega thengi no wageithio ni riri ni mundu ranjira Kamau Salmia Bishop alikuwa mwalimu wangu Karema Girls wale mwalimu wake kuria Karema Girls ni miaka iriku hiyo da resignire na January 1st 1998 niguo ndatigire guthomithia tondu mwito wa Ngai no wanenehire muno iguru ria muturire wakwa hindi yo ndahingurite makanitha matano ngithomithagia niguo na ndiakihotaga kunyitaniria mere imwe ndigacure riu ni ngithie kuunjia na ni uri kahindi mutwe akarugendo kauga ga kwambiriria kanitha uria watigire warimu kingira kanitha-ini na ukahota gutorania kuria utoranĩtie of course Ngai agigutongoretie Ngai mbere no nyende muno tondu riria ndagia na kamweke ni hotaga kuumereria andu aingi aria nao meka rugendo intakau angi marari muno gutua matua ma gutiga wira 1998 rekandirikane hakuria ndari no ria ndekaga Bishop warora ari ndika kiuria kini wega ukuria ari Ngai ari thini wa BBI no ina Ngai Ngai akoragwo thiini wa mibango iria thondekagwo ni andu na kiuka Ngai gitwiraga ithuĩ tubange ni wira witu kubanga no tuga commit kana tukaneana mibango itu kuri Ngai nake akamikinyaniria koguo gutire hindi tungiuga ati tukuona Ngai hau hari BBI ariwe no mibango iria iheanitwo ni andu angikorwo muyuthi uria ugire kuri BBI niguo mandikire aikorwo mama bogo uria wikuria gicagi uria ugire niguo mandikire aikorwo muteti interest yake no uria ungi niguo mandikire Ngai ucio niwe ungioneka through mawoni ma andu aria na uria na meririria ma ngoro cia andu no BBI reke ngwire kama une document njega muno ngiikara uria iri thina wa uria munene muno ni uriku ni wa mbere ni communication yayo uria ya communicate ro tondu ya communicate ro na njira ikinyitithanio muno na ngeithi ikihana ta na ni ngeithi cia andu mataragaithanagia tene matiragaithanagia matire handu na hamwe maronanaga ni ta uria Ngai na shaitani mangituika ni macemania manyuanira cai handu andu no marigo makwariria ki na gutuire kuyo maya ni mahinya meri marahurana thina uria munene ne gu communicate na kunyitithania ndeto cia BBI na ngeithi na uria kuretwe kireho na andu uria ungi muru makiria na ne turaririe muno kuria ni kwaga guthomithia andu ino ya civic education turaririe civic education maita meri ni tukwenda muno takanitha civic education igokaga ta miaka eri nginya mbere ya githurano na civic education ya BBI yo yenyewe it is structured na civic education ikorwo iri funded ni thirikari as part of the budget ya kiria nigetha mundu uria wina kuria kienda akamenya maundu mothe ndiamakire muno kumenya kuigua ati wakiri murata wakwa akenjira ati ona akiageririe guthoma BBI ikirema tondu page icio igana ria 50 kindu
na irathomwo WhatsApp-inĩ kana irathomwo kuria kungi tondu ona ndira printwo rĩu communication yayo iyo nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno na assumption na rĩu andũ nao makerekanwa kanena na mena platform rĩ maũndũ marĩa maragia marĩa maramabe rĩu ithuĩ twaigua ũhoro wa BBI twaiguire ũhoro wa itĩ ingĩ ingĩkiriĩtwo tukaigua ũhoro wa mũndũ ũretherwo gĩtĩ koguo mbica ĩrĩa ya communication nĩyo njũru makĩria na kwaga information na nginya rĩu no yae ĩhĩtane mũno angĩkorwo gũthiĩ na raini oro ĩyo. Haya, thengio Bishop, point ĩyo nĩ njega nĩ yandĩkwo nĩ arĩa makoniĩ ndeto na ngwĩciria mwakĩrĩkia mũgakĩruta copy tũtiokĩrwo tũthome thimũ-inĩ ti andũ othe makoragwo na smartphone cia gũthoma BBI no agithio mũno nĩ Bishop Gacawa Njiriri anjĩra kama ũgeithia Bishop Thagana mũno rũcinĩ. Ndageithĩka Bishop Gacawa nĩ mũrata wakwa ndakena mũno nĩ kũgeithio nĩwe. Haya, Kariuki wa Mugambi nĩ akena nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kariuki wa Mugambi nĩ akena nĩ kũigua atĩ warereirwo Araiceri take onake arereirwo kũrĩa Araiceri na Araiceri nĩ kũrĩa Nyandarua. Araiceri nĩ Nyandarua mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrigania na Laikipia rĩmwe no tiamenyaga kana twĩ Laikipia kana twĩ Nyandarua nĩ kũndũ gwĩ thĩna mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa andũ rĩu no hĩndĩ ĩyo twakĩhota gũikarania ikaranagia Kalenjin na Gĩkũyũ tũtiarĩ mbara tondũ gũtiagĩũkĩte maũndũ. Rĩu nĩ ta thĩna ũrĩkũ inyuĩ mwareire mũrĩ anini mũgĩkũra? Thĩna witũ warĩ kwaga ũhoti nĩ ũgũthiĩ magũrũ matheri ũtarĩ iratũ nginya magũrũ makoma biũ wakinya mũigua kaunĩka handũ ha ũgũthece nĩ thĩna. Nguo itiakĩrĩ o uniform iria cia gaki tocio cia gũthiĩ kanitha no tukũgagĩkoma ũrĩa waciarirwo nĩgetha ndũgacithũkie tondũ no cio ũgakĩhũthĩra rũciũ. Nĩkĩ na mũthũngũ akoretwo arĩkia kĩrĩa auma gũkũ? Mũthũngũ kwanja kũu nĩ kwa mũthũngũ wetagwo Tana acio nĩo matũnyaririre mũno acio nĩwe goguo mathire nĩo matũnyaririre matũtigire na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo no thĩna ndũtũraga Kamau na nĩkĩo arĩ wega mũndũ wothe wĩna thĩna kũmenyaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgathira. Good. He mũndũ ũretwo rĩrĩ Reverend Lawrence kuma Araiceri kũrĩa athomeire, he's our patron wa Araiceri Primary School. Mũgeithie mũno rũcinĩ. Nĩndamũgeithia Lawrence nĩ mũndũ mwega mũno ũcio nĩ mũtongoria mwega wa Araiceri Primary rĩu nĩo twathiĩ kuo gũteithia ciana nĩo tũkoraga nĩguo tũkĩrekereria ire ararĩ birthday yaku ire ararĩ birthday yakwa Kamau na nĩndĩrorĩtie arata akwa othe handũ ha kũhe keki na kandi itangĩrĩa mahiga njake kanitha ũrĩa kahũa wendani njake kanitha ĩngĩtũre ĩrĩa ya rũciaro rũrĩa rũgoka rĩu nĩndĩrakĩamũkĩrire keki na njĩra ya mahiga na kandi nini no nĩndĩrakĩendaga ituo kanitha yaku ĩ wendani ha? Kanitha yakwa ĩ kahũa wendani harĩa hetagwo hang'ethe hau ũguo hau bara-inĩ actually gwakwa nĩ direct opposite kwa nyina wa MCA ũrĩa ũrĩrĩga kũhurũka rĩu itũra rĩu nĩtũragĩcakaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na tondũ no ũtaranaga no mũheanaga motaro ma mĩtũrĩre ya kanitha na gũikarania na kĩgĩothe rĩ mũndũ angĩkuona atĩa Bishop Thagana? Mũndũ angĩnyenda nĩ mũrĩ thĩinĩ wa Facebook angĩnyenda niĩ Facebook yakwa personal nĩ Bishop David Munyere nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo Thagana nĩ rĩa baba witũ rĩu Bishop David Munyere angĩ inbox nĩ tũkwaria nake na ngĩgĩũka kahũa wendani hau ndagweta nĩ akũngoraho na wakũrehere gakeki na ngĩenda kũhũrĩra thimũ no nyamũkĩre na nĩgetha tũhote kwaranĩria nake na nĩgetha hote kũmũteithia. Namba nĩ irĩkũ? Namba yakwa nĩ 0710 415 407 nĩguo tamĩcokere 0710 415 407 nĩguo thengiũ mũno. Nĩ wega Kamau na rĩu ta kanitha rĩ nĩ tũrenda mũno tũrorwo maũndũ ma registration ya makanitha na mĩtaratara mĩingĩ atĩ ahunjia makorwo marĩ athomu maũndũ macio mothe twarĩtie kuma 2010 o rĩrĩa twavotaga no nĩgetha nĩ ũndũ wa maũndũ macio maũndũ macio nĩ tũrenda mũno marorwo ũhoro wa na tweherie ũhoro wa religion thĩinĩ wa katiba nĩgetha gũtige kũgĩa wandana wa mũgongo akorwo itheramu nĩ gũikara hau na kathikoti ciao na ciĩngĩ ciothe cingĩrio ho kana rĩa meherio ithuothe tũndirage na maũndũ maitũ no gũkũ nja. Thengiũ Bishop, nĩ wakenia andũ aingĩ mũno na nĩ wamenyeka nĩ andũ aingĩ mũno ona ngeithi ingĩ cioka cia kuria wa kĩonero
kuma Raiceri no riu ni athamire riu ikaraga na Aroko aragwa ngeithiria bishop munone wa gwitu ni kuria wa Kionero Kamau salimia bishop Thagana sana ari mwarimu wakwa wa Githungu Karima Girls mwaka wa 1989 mwambie asalimia brother Geshane 1989 wathomithagia Githungu hindi nio ndari mwaka wa kere ndambirie guthomithia April 1988 ugithomithia miaka 10 niguo tungato kineneha gitiga riu ngituika muhunjia thank you bishop thank you muno Kamau gaka ni wega thank you ndakena muno 1989 niguo my producer aciaragwo 1989 hindi niguo Njoroge wa Githĩnji ari Ikino Primary School standard 1 na niĩ ndarĩ kũrĩa thĩ mbegua gĩthomithio Gĩkũyũ nĩ Mrs Mungai wa harĩa Banana. Thank you muno Bishop Thagana na ndeciria kũgĩa na ndereti ĩngĩ ya ũhoro wa ũhunjia. Ũhunjia nĩ kĩheo kana nĩ gĩthomo? Hau kwanja nĩ ho thĩna ũrĩ tondũ nĩ ahunjia aingĩ mũno Kamau marehete thayũ na mena following nene no matirĩ gĩthomo. Angĩ nao marĩ mĩkora mĩũru mũno makĩhonokio nĩ Mwathani rĩu merũmagĩrĩre good conduct kũrĩa matingĩmĩona rĩu auga andũ arĩa othe marũmagĩrĩra mekete marore nako na gũkĩrĩ mathĩna mokanagia na kwaga gĩthomo macio mothe nĩtũrĩaria na twarie bata wakĩo no kũrĩ mũhunjia nĩ ũndũ wa gĩthomo ona freedom kũmĩaragia tarĩ keki ũrenyũrĩrwo ũhoro ũcio ti mwega ũndũ wothe nayo ĩyo nĩ ndereti ndĩgĩa nayo ũhunjia nĩ kĩheo kana nĩ gĩthomo. Tuma na Bishop David Thagana wa kanitha wa Goa na oho nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanitha ma kĩmerera ma gũkũ Kenya Indigenous Churches of Kenya. Reke ndereti tũmĩkinyie hau na thengiũ mũno mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka na ti haha ndĩ harĩa mũikaraga mwena Charles Njũgũna nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria nenda-inĩ matwe ũhoro wa online trading na nĩ moigwo ũrĩa andũ matunyĩtwo niĩ ndamaka kũigua atĩ mũndũ ũmwe na mũtumia wake makonete andũ arĩ muru ciringi bilioni 1 njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe. Kai mathĩna matakĩingĩhire nginya ndona no ndĩmandĩke